Nini kuliko kusina? Kubwa sana na kuliko sana. Waga tu tuambate. Ndio mzigo yake. Saidi ya rais. Huku kuna kuanga na taa ni pekee. Kuna kuanga na taa? Si ndio? Nani yako na nini? Anasema huko hakunanga kitu. Hakunaga hata ndege yangu. Na gũkũ ngũhoera kinya Jesũ ahinge. Na gũkũ brother, my brother, we my brother. Gũkũ nĩ ndutĩte mũgũnda ĩka 20. Na ndaruta mũgũnda ĩka 20 ngĩtiga ndaratha. Barabara ĩno nĩ ĩkenjwo. Niĩ ndĩramĩkorire ndĩramaka. Na ndĩramenya ũrĩa ndarathire nĩ kũhinga. Andũ arĩa maugaga tũhoe ihoya rĩũru rĩa andũ aya rĩ, twarĩ gũkũ. Ndamerire tũtikũhoya rĩũru. Tukuhoya rĩa tha, tukuhoya rĩa thayũ. Ũguo niĩ ndenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndathĩkĩra thirikari, no ũrĩa ndĩrokĩte gwĩka rĩ, Ngai ũcio ũranjarahũrĩte rĩ, ndakinyanĩirie. Nĩngũthiĩ ndĩmũrie wanjĩka ũguo nĩkĩ. Ũrĩa wahinga kuma kĩhumo gĩake, Baba wĩ matu-inĩ. Hallelujah. Baba wĩ matu-inĩ. Kura icio aheagwo irohagana. Yes, ngũnyita ũgeni mũno mũrori wa Nyarari ya Mũrang'a na ngũmenyithia atĩ ũmũthĩ tũgũcerete thĩinĩ wa ngurunga cia mahoya iria irĩ gũkũ mwena wa Gatũndũ, na kũrĩa andũ makoretwo makĩhoya na njĩra nene, no thikũ igĩrĩ hĩtũku nĩ kwĩrĩga gũkorwo na mũtumia ũrokĩte gũkorwo akĩhoya mwena ũyũ no aragĩkorwo akĩũrwo nĩ muoyo wake. No mũthenya wa ũmũthĩ maabitha a ũgitĩri kuma
mathirikari nĩ magĩkorwo magĩũka gũkũ ngurunga-inĩ ici na makorwo makĩruturura arĩa othe magũkĩte thĩinĩ wa mahoya kana arĩa makoretwo makĩhoera thĩinĩ wa ngurunga-inĩ ici makĩmera nĩ wega makorwo makĩinũka kana methe handũ hangĩ ha gũkorwo makĩhoera kuona gũkũ kũrĩa maragĩkoragwo makĩhoera kũrĩ na thĩna kana gũtirĩ na ũgitĩri wa kũigana kuona thutha wa mũtumia ũcio gũkorwo akĩhurũka aikari kana maabitha a borithi nĩ magĩkoretwo magĩka ũthuthuria wao na marona arĩa othe magĩkoragwo magĩũka gĩcigo gĩkĩ gũkorwo makĩhoya matirĩ na ũgitĩri wa gũkĩigana. Mwĩrĩ nĩ wega ngũmenyithie atĩ video ciothe cia mahoya na ũrĩa hihi maabitha magĩkorwo makĩaranĩria na arĩa mokaga mahoya thĩinĩ wa ngurunga ici nĩ ndagĩkorwo ngĩwĩkĩrĩra hau ũguo YouTube-inĩ ya Nyarari ya Mũrang'a. Ngũririkania nĩ wega ũkorwo ũgĩ-subscribe hau ũguo ha Nyarari ya Mũrang'a. Nĩ ngatho. Nĩguo Ngai kĩhingi na kĩhingũri mũrita wa Daudi Ngai wa thĩ na wa igũrũ. O rĩngĩ baba ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Nĩguo Ngai mũhĩrĩga wa Iburahĩmu gwata mũhĩrĩga wa Sara. Warũgamia nyarĩ citũ tumĩte kĩgongona-inĩ gĩake. Ngai Jehova Ngai wa Isiraeli uga wĩ Ngai. Jehova Ngai wa Isiraeli uga we ũrũragia maitho maku kũndũ guothe. Kĩũrũria maitho maku rĩu ihinda rĩna ithai. Jehova Ngai wa Isiraeli wone ndungata ciaku mwathani. Baba itũ moimĩte mĩena mĩingĩ mũthamaki. Nĩguo mũthamaki nyũmba-inĩ ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Baba itũ mwega na mũthingu nĩ moima nyũmba-inĩ yaku. Hatarĩ na gĩtũmi baba kĩrũgamĩte. Gũtirĩ witũ baba itũ wĩkĩte ũguo. Gũtirĩ mũndũ wa mũhĩrĩga waku baba wĩkĩte ũndũ wa gũtũma nyũmba yaku ĩhingwo. No ũma nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ tũramenya wega Ngai nĩ tondũ Ngai tha itũ nĩ waragia rĩ baba nĩ waria na roho waku mwathani na nĩ wahithũria hitho baba waiga nĩ kũrĩ na hitho ehithĩtwo no tondũ wĩ Ngai mũtũũra muoyo nĩ twahoya tũrĩ na ma na twĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩ ũkwĩyonania o tũrĩa twakoeire haha ihinda rĩu rĩngĩ mwathani na tũgĩkũria Ngai thĩ witũ ũtũrũĩrĩre ona ũtũcirĩrĩre mwathani noguo twakũria ĩtĩkĩra tu mwathani nyũmba nĩ yaku Ngai nĩwe wamĩakire na guoko gwaku Ngai no gĩtwamũra no gĩtũrehe gũkũ mwathani twagũthaitha ũguo baba itũ twahurumũrwo nawe rĩu coka kuo Rida conta Father. Wakorera tu ha my Father. Wakorera tu ha Rida.
Matinda moroni ayo. Oi. Mugate atea. Jamuerete aterere. Maoto mama tuko matana. Akere tuatisi. Nawe shoka kuwe. Nawe shoka kuwe. Shoka kuwe. Oi na ndiye anasiaji. Shoka kuwe raide mo. Negua. Okay. Okay, sign. Sign ya Raika. Sign ya Rabi. Station ya Raika. Okay. Okay. Negua. Sign. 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 Okay. Okay. Control ya. Oi baba. Oi daddy. Control now. Control ya Raika now. Control Rabi. Oi baba, dotoigwe raza. Oh Jehovah. Oi. Antore mutumiaro magwagesiara. Awane kuania tengai. Ndaro muone ruoro wanyu. Oi. Tigana ore. Tigana. Ndeto asaina baido. Kaini aigu. Mwathani kinyero ne ruoro mwathani kai. Kinyero ne ruoro mwathani kai do. Kinyero mwathani kai do. Baba tukagudhurwa ne tho mwathani kai do tukagudhurwa ne tumano. Tuorera nyoba ya mwathani kai do Jehova Tumahoya gira aya. Oi ngai wakwa mathamaki waria maria moya ndi agethura mwathani. Ngai tumahoya gira aya. Mwathani kai do kithaitha. Jehova ngaithe witũ kĩgongona gĩtheru Ngai waria marĩ muoyo mwathani we mana na wĩke ũtu wa mothe mwathani manoneka manene mwathani ngaithe witũ Jehova oi Ngai waria marĩ muoyo mwathani ngaithe witũ no goko karinga ciama Jehova ndĩragweta nĩ ũndũ wĩ Ngai mwathani ndĩragweta nĩ ũndũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa matu ndungata ciaku nĩ ciumĩra mwathani Saini ya Rabi. Jehova onekana nĩ mwĩhokeku Station ya Raika. onekana nĩ ũndũ wĩ mũnene Jehova onekana ngaithe witũ Sign. Okay. Okay. Sign. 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 Okay. Najua mato matuite maithori. Nekore Ngai. Nekore Ngai matuine. Ndoe nĩ ũraekĩka Ngai Kinyo murera kuria gwa Koimburi kuria gwa Koimburi Oya. 0725 044 0740 0725 0725 044 044 859 Sawa. kwĩna ũhotani
kuria megũikara kwĩ Ngai mwaka ũyũ nĩ wa ruo no kũrĩ arĩa othe mehokete Ngai kwĩna ũhotani ũguo mũndũ nĩ ainamie maitho make kwĩ mwanake we mũirĩtu mũtumia nake ainame ahoere ciana ciake tondũ nĩ tũkũhonokio ũrĩa mehokete Ngai kĩrĩa mwarĩ mũriũ ũtũrĩte wendete okorwo nĩ ngari nĩ hĩndĩ ũrona nĩ hĩndĩ ũgũciona ngari ciaku indo ciaku iria ciũrĩte nĩ mũramũkĩra irathimo kuma ũguo mwakinyithie magũrũ okorwo nĩ ngari ũkwendaga kana buroti thi wamũkĩre tondũ mũtirĩ ũru mwenaguo inyuĩ mũtirĩ ũru mwenaguo na mũrehetwo gũkũ nĩ Ngai he gĩtũmi mũtinoka kũgĩra ũru Ngai amwamũranie na roho ũrĩa ũranyarira ũrenda kũnyarira mbeũ njĩthĩ inyuĩ mũtirĩ jensi ya kũninwo mũthi mũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ anyu ona kũrĩ mũhĩrĩga-inĩ nĩgetha mũtũre mũrĩ arathime ona kĩgongona-inĩ kĩrĩa mwathiĩ mũgatuĩka mwĩhoko watwara marũkũ arĩa matarĩ thayũ makagĩa thayũ mamuona arĩa matarĩ na wendo makagĩa na wendo arĩa me nduma-inĩ mũkamaruta ũtheri-inĩ tondũ nĩ inyuĩ kawa na nĩkĩo mũtikũninwo andũ anini mũng'ang'anywo ũthamaki wanyu tondũ ũthamaki rũciũ nĩ wa yuthi nĩwe eroya ũthamaki nĩ tondũ Ngai witũ nĩ arenda andũ othe bũrũri ũyũ mathamake na marute wĩra gwĩ kĩndũ kĩmwe ũguo nĩguo Ngai arenda gũtirĩ mũnini kana mũkũrũ bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe na rĩrĩa tũrũĩte thirikari ĩno tũrĩ andũ othe mwana nyina na ithe ithuothe tũrathiĩ hathara na maũndũ marĩa mothe tuonete gũtirĩ mũndũ ũrakena no Ngai rĩ harĩa marĩ ake rĩ nĩguo ngũrĩkĩrĩria rĩ acio nĩ makuona thayũ na ũrĩa wamũrega rĩ o ta ũrĩa mbura ĩraurire ĩrahonokia arĩa ĩrahonokirie ũguo noguo Ngai akũhonokia ake o ta ũrĩa mbura riũa rĩrarire rĩrarehe ng'aragu ũguo noguo Ngai akũhonokia marĩ ake o ta ũrĩa ningĩ mũrimũ ũrokire ũrahonokia andũ na noguo Ngai aroka kũhonokia arĩa marĩ ake na nĩ tũkwĩgwatĩra na tũregwatĩra kĩa hinya haha hatirĩ gũthaka amen irathimo mwarĩrĩrie bũrũri mũtikagwagwo mũtikagwagwo mwĩtĩkie Ngai mũtarĩ naguo yes mũndũ arũgame na arie na ũcamba tondũ wĩ gũkũ ũrũĩrĩre kĩrĩa kĩrĩ gĩaku wĩ gũkũ thĩ ona arĩa makuĩte acio marakuire yuthi marakuire makĩrũĩrĩra ũkĩ makĩethwo thayũ ĩni kĩũtiga tũkinya ona ũmũthĩ ingĩkwenda kuangĩrũĩrĩra yuthi kama inatoka huko ndani aliteremkia hapo sasa. Hapa niambia mtu yule alimuua sasa. Watu wanaongea vitu vingine. Na huku kuna huku kuja kwa huku. Unataka kaje kazi huku. Unapita. Hapo ukitaka kama hayo. Sasa hiyo njia zinapokana. Mtangai mama turudi. Lakini wale wenzao manda maji wale wanashika kupita hapa. Haya, thank you. Asante. Miremo kitu tutoke hapo. Kwenda ongewe. Mwambie soko watu wakuteni.
Nikionyeshwa vile amefika huko ujisee aliwaambia kuna mtu aliandika hivi na hata kusimama musainaje roho kama yetu kagera agituka tumama tugengo vitu kitagira kai hizo ni kama aligonga hapo uliona tu sana Nimekuwa ukaje da. Huyo natukende guthii. Wai goko ri. Murori. Kwa sana. Huku ndanoka, no hindi no ndinoka. Hindi no yakire. Hello, how are you? Kwega pio? Muri kwega? Ah, sasa? Poa sana. Ndio watu wana marango. Watu wana marango. Mero maume. Mero maume. Mero. Mbona msilala hapa? Hata hiyo ingine nimeona iko better. Hapa ni kubaridi sana. Mimi usikia hapa John. huko kuna njia Kama John. Au ma. Adigo. Au. kefu huko ndani huko kule utapotea macho huko. Hapana, giza. kuna giza je? Hapana. Huku kuna kuanga na tani pekee. Kuna kwanga na taa. Si ndio? Nani yako na nini? Na anasema huko hakunanga kitu. Hakunaga hata ndege hapo. Lakini mama Mungu anakupenda sana. Hata ukiombewa kwa nyumba, haki hata kusikia. Na hayuko bali, Mungu anakuwa karibu. Kuna vingine asikiake kwa nyumba. Na kwa kanisa mahali unashiriki. Huko ni guru. Mama, Huko ni guru mnene. kwa kanisa mahali unashiriki. Huko hapana. Huko hapana. Kururia wakorwo. Kururia. Unabaki aje? Mama kwani mtarudi? Hata ukiwa kwa hii majani hapo bila amepata maji. Alafu hivi ndivyo huko tu. Oli, check it.
Sani. Kama mwenge simu hapo. Lakini ukitereza iko kasimu hapo muingizia hapo. Simu yako kidogo. Utanidai. Ni mtomo. Ataenda. Mzee haachi kuomba. Nimwendea tu pombe pombe. Unajua ni sisi sasa anasema tuzuie tukose nguvu. Sasa askari kutoza nguvu. Sasa askari hii mahali mlikuwa mmefunga? Tumefunga mara kadhaa. Wacha kudimia staki sipendi kujiona kwa TV. Nikitaka mzuri nione mgongo hiyo nitafurahia. Uso. Ndio desha abikiwa niende murora. Legio.
Unajua sasa uzuri ni kabila tunaongea. Sasa wakisikia kabila unajua kabila hujakuja na silaha na vita. Sasa ingekuwa kwenye sijui. By the time ya kwanza kufunga. Hiyo nasema haja dogo man. Hii stairs haiko imetengenezwa. Somebody has started. Wanasema vijana wao. Kawazi. Wale walikuwa pale ni wakaleta. Kuruga kaboni. Umuntu wale hali. Yes, mwĩrĩgũ toguo ũrakĩona nĩ atĩ thutha wa maabitha a borithi gũkorwo magĩũka gĩcigo gĩkĩ kana mwena ũyũ, andũ marĩkĩtie kwĩra andũ arĩa othe mauma mwena ũyũ makorwo magĩbanga indo ciao nĩgetha magĩkorwo magĩkiuma thĩinĩ wa ngurunga ĩno, kuona mohoro maya kana ndeto ĩno ĩhanĩkĩte thikũ nini tu thutha wa mũtumia ũmwe na ũrĩa wĩrĩga gũka mwena ũyũ gũkorwo akĩhoya gũkorwo akĩonekana atetwo rũĩ-inĩ rũmwe na agakorwo agĩkuĩte. Na rĩu maabitha a borithi nĩ magĩkorwo magĩũka na kũmbũthĩra andũ arĩa mauma gũkũ nĩgetha gũkorwo makĩhoya maume mwena ũyũ na nĩgetha magĩthiĩ mĩciĩ-inĩ na nĩgetha hihi ngurunga ĩno ĩgĩkorwo ĩgĩkĩhingwo na mahoya magĩtige gũkorwo magĩthiĩ na mbere, kuona kũratuĩka ĩno nĩ ngurunga ya gĩkuũ na andũ no maragĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩbanga mĩrigo yao nĩgetha magĩkorwo magĩkĩinũka. Kio naitwa huko. Sasa mutumia uria agĩũka agĩtũkora atukora tukiaria mathaa ma ihoya magĩkinya tũgĩtigana tũgĩthiĩ mũndũ nĩ twacokire tũkiuma hau ũrĩa thiĩ tuokire haha rũgongo igũrũ wa ihiga rĩrĩ, na rĩu hĩndĩ ĩyo tuoka haha rũgongo rĩ tuoka thaa 11 twaikarire haha na mũtumia ũyũ ũrona haha ũyũ na nguo ya ngirini niho twakorire mũtumia ũcio. Twakora mũtumia ũcio tũikarĩte hau mũirĩtu ũrĩa na mwanake ũrĩa magĩũka makĩingĩra ngurunga makĩharũrũka nakũ makĩharũrũka na gũkũ maharũrũka na gũkũ matianinire ndagĩka ithano makĩambata no makĩambata rĩ makĩharũrũka marĩ mũtumia arĩ na kĩbeti no mwanake ndarĩ kĩndũ arĩ nakĩo mambata rĩ mwanake rĩ meciragia macoka na harĩa moi kũringana na ũrĩa ndonire thamiri ciao ũrĩa cieka mathiĩ makinyire ta harĩa magĩcoka gwĩcia mũirĩtu akĩgarũra kĩ mwanake akĩmwĩra nĩ tũthiĩ nakũ magĩũka makĩhĩtũka magĩthiĩ ndagĩka ithatũ itiathirire bwana ofisa mwanake agĩcoka wiki nĩ twanyitana agĩũka akĩingĩra gũkũ ngurunga akĩambata na mbagi wanyita ambata na mbagi agĩũka akĩrũgama ithuĩ twĩ mwena ũyũ ndĩraria ũhoro wa ma ithuĩ twĩ mwena ũyũ nake mwanake akĩrũgama harĩa
mwanake he mundu okorwo no muhote gũtuĩria ũcio ũhoro ũcio kwa obikiria kwa Safaricom nĩ mũkũnyita he mũndũ wa mũthĩnagia na thimũ athiĩ agathondeke macini yarĩ thũku ya kanitha akĩmera atĩrĩrĩ niĩ ndihota gũka tondũ he mũtumia wandigĩra kĩbeti haha na ndio indo iria cingĩkorwo ciĩho rĩu nĩ thimũ yaria nayo ndio indo iria cingĩkorwo ciĩho gwĩka atĩa o makĩmwĩra ndũcarie mũndũ hau kau kuruga nĩ gũtiga andũ ndũcarie mũndũ hau ũmũtigĩre okanengerwo werirwo atĩa tondũ nĩwe watigire ũkĩbeti Nderirwo ndigĩrwo tondũ nĩ niĩ ũndũ ũrangurungenia ngĩmwĩra athiĩ tondũ ndekũmakiuma gũkũ mathiĩ kũrĩa mekũhoyagĩra athiĩ kũrĩa mũndũ ũrĩa ũkomete hau amwĩre oke amwĩre wona ũrĩa ũgũka kũria mbani amũrie cũcũ mũkũrũ ũkoragwo harĩa wĩna kanjũ ya mĩingĩ akĩndigĩra mbagi ngĩmũria nĩkĩ kĩ hau ngĩamba ngĩmwĩra twarĩra thuri itũra akiuga nĩ mũcereri ngĩmwĩra thiĩ wotware borithi akiuga nĩ mũcereri nĩguo ndamwĩire akĩnjĩra oya ahota gũka niĩ ngĩoya ndoya-rĩ ngĩrara nayo harĩa ndimwĩke ũhoro tondũ niĩ ndikĩũĩ kuoya thimũ ici nene ikĩrĩra ndioire ĩgĩũka ngĩrara nayo harĩa baba wao twathiĩ mũndũ ũrĩa akĩroka rũcinĩ ngoja rĩu obuone obitha haha nĩho ndĩrenda ũnyite kĩũria ndĩkĩũria ngũkũria rĩu we mwene obica wĩna irĩtu tondũ nĩ mathĩna ma wĩna irĩtu nĩ ũrĩkũ worire gwaku agĩthiĩ akĩrara ũkĩroka gũthiĩ kũmwetha ithe wa mũirĩtu ũcio arokire gũkũ rũcinĩ kĩrĩa kĩa mũirĩtu ũcio kĩgwao mũciĩ na nĩ augire ndararehera maũndũ ngurunga thĩna ũcio nĩ aramenya kũrĩa umĩte ũguo nĩguo atamũkire na kanua gake ũguo mũirĩtu ũcio rĩ niĩ no nyende akĩmwĩra agĩtwĩra korwo no amuone okorwo nĩ gwĩkwo rĩ mũirĩtu ũcio rĩ harĩ kĩndũ arĩmera nakĩo no rĩu kũu guothe mũrona ahũrĩtwo rĩ nĩ ihiga hihi akĩharũrũka narĩo no gũtirĩ mũndũ wamũgerire ngero yaumanĩte na kũrĩ we na nĩ ũrĩte ũithe rũcinĩ nĩ okire gũkũ akiuga atĩrĩrĩ nĩ tũragĩtie nake ndagoke ngurungai no ndĩracoka ndĩramwĩtĩkĩria okĩte kũmwethera kĩ akorwo hatirĩ ũndũ oĩ na akiuga he kanitha yatukanire ũguo nĩ mũkinyagĩra ũhoro wega kinyĩrai kũrĩ ithe wa akiuga he kanitha yahĩngĩcanire ĩkĩgayũkana agĩcoka akĩneo ũnene kanitha-inĩ Ndikana wanyita no hatirĩ mũndũ ũragĩte ũcio hatirĩ mũndũ ũragĩte narende ndoragirwo ngurunga oragirwo na kũgĩthaka no nĩ ndetĩkĩra ĩmũrĩke ngĩrũĩrĩra kĩhoto tondũ hatirĩ ũndũ nĩ ũndũ twakorirwo nĩ ona mbagi nĩ gũkorirwo ndakorire ũguo rĩ ngurunga ĩno njoke nguokerere niĩ ndirarega kũinũka nĩ ngũinũka no mana kĩhoto ngurunga ĩno yambĩrĩirie kũhingwo tene na ĩkĩambĩrĩria kũhingwo rĩ ndarĩ gũkũ 2016 nĩ tũranyita na baba itũ arĩa wambĩrĩirie kũhinga nĩ mwene gũkũ rũgongo okaga haha ngamwĩra baba itũ na banga okaga na banga kũnyingata na banga we ũranyingata guoko gũtheri okaga kũnyingata na banga ngĩmwĩra baba itũ nĩ ũrona rũĩ ũthiĩ wĩnyite harĩa ũtambũrũkie harĩa ũcoke ũgucie mita 30 harĩa gũthirĩra nĩ gwa thirikari no tũtirĩ gwaku na gũkũ ngũhoera kinya Jesũ ahinge na gũkũ brother my brother we my brother gũkũ nĩ ndutĩte mũgũnda ĩka 20 na ndaruta mũgũnda ĩka 20 ngĩtiga ndaratha barabara ĩno nĩ ĩkenjwo niĩ ndĩramĩkorire ndĩramaka na ndĩramenya ũrĩa ndarathire nĩ kũhingwo andũ arĩa maugaga tũhoe ihoya rĩũru rĩa andũ aya rĩ twarĩ gũkũ ndamerirwo tũtikũhoya rĩũru tũkũhoya rĩa thayũ ũguo niĩ ndenda kuga atĩrĩrĩ niĩ ndathĩkĩra thirikari no ũrĩa ndĩrokĩte gwĩka rĩ Ngai ũcio ũranjarahũrĩte rĩ
ndakinyanĩirie nĩ ngũthiĩ ndĩmũrie wanjĩka ũguo nĩkĩ ũrĩa wahinga kuma kĩhumo gĩake baba wĩ matu-inĩ. Haleluya. Baba wĩ matu-inĩ, kura icio aheagwo irohagana icio tũciohagĩra Kĩmani twamũhoeire gũkũ nĩwe wahinga ndirikana Ngai anjarĩria kĩnjano gũkũingĩra na ngĩthiĩ gwake mũcithite nginya nyũmba nĩwe wahinga ngumi. nĩ anjũĩ nimeenda mpaka nyũmba kwa kĩgara mũthamaki tũhoyagĩra gũkũ kwĩhingĩte nĩ nginya ciana ciakwa ina makari na mĩgũnda na ndokĩte gũkũ ndĩmũgie gũkũ nguo na ndokĩte na nguo ĩmwe ngĩreherwo nguo kinya we wa media tũkũhoyagĩra gũkũ rĩu andũ rĩ matige kũrĩra mũndũ ũcio mũkuo mambe marĩrĩrie o kwanja nĩ ndamũrehere nginya tondũ rĩrĩ mũndũ ũtarĩ irio ũtarĩ gwa gũikara okorwo nĩ mũgũteithia tambai mũteithio wĩ muoyo niĩ ndoka na irio na ndagĩke no ndĩmũrehe na ngoretwo ngĩũka gũkũ nĩ ũndũ wake ngĩrora ũrĩa kuona gwa gũikara aingĩ moragĩra gũkũ magĩte gwa gũikara tũgoka gũkũ tũkomĩrĩria tondũ ndoka gwaku rĩ ndũkũndĩhĩra nyũmba ũkũnjingata ũngĩrethi ũyũ ndarĩ nginya gĩikaro atana matha gũtirĩ nginya gĩikaro aya ona hĩndĩ ĩyo kũingatanagwo rĩ mũthũngũ aumĩte Australia okire akĩaria gĩthũngũ hĩndĩ twaingataga ona banga aririe gĩthũngũ Ngai akĩaria akĩnjĩra mere atĩrĩrĩ nĩ maregete kũigua Gĩkũyũ na Gĩthweri nginya Mbarugia gũkũ ndatũma mũthũngũ kuma Australia okire akĩaria gĩthũngũ na kuma hĩndĩ ĩyo kwarĩ 2017 kulikuwa 2017 agĩũka haha akiuga nimetumwa huku kwa hivi akiaria na Gĩthũngũ na ithuĩ tũkĩmũthingĩrĩria tũcoka tũkiuma cia ũkona nĩ tuonete Ngai nĩ ndakora akiuga ndarĩ mũthĩni nginya ndiarĩ mbia cia gũkombora nyũmba ũmũthĩ ciana ciakwa cina mĩgũnda ingĩthiĩ gwaka gwakwa gũkũ ngĩũka njũkaga gũcokia ngatho ndĩna gwakwa ciana ciakwa na ndĩretwo nginya cũcũ ngĩũka gũkũ ndiarĩ nginya ciana cianjĩtaga cũcũ na ciana ciakwa itiathomaga tondũ ndiarĩ nginya kĩndũ na rĩu ciana nĩ ithomete ikagĩa na indo cia rĩu andũ angĩ maroka gũkũ gũthũkia cio nĩo mokaga gũkũ tondũ nĩ gĩthaka-inĩ gĩkĩ nĩ gĩthaka-inĩ ti kwa mũndũ mo rĩu mũndũ no oke na mĩtugo yake eke ũrĩa arenda gwĩka tondũ caitani nake wĩra-inĩ ndarakoma rĩu haha naho nĩkĩo ũraigua gũkũ ituĩro rĩ gũkũ thĩ nĩkuo Jerusalemu na ituĩro andũ nĩ atuĩro no ũngĩthoma na humu igĩrĩ nĩguo ĩroiga mũndũ etuĩrĩire egũkũ rĩu haha rĩ rĩu kaba kwĩhoka Ngai nĩ kĩeha na mũndũ wothe ũtũrĩte ahutĩtie ngurunga ĩno gũtirĩ ũkathikĩtwo mathikĩtwo nĩguo kũhitha abangwĩra mũndũ wothe ũkaga akahutania othe methĩ mathikĩtwo mũndũ wothe ũkĩte kũhutia na inyuĩ tondũ nĩ muoka na muoka na thayũ mũtorerio nĩ Ngai na ũguo mwakinyithia magũrũ mũthi muone kĩrĩa mũtũrĩte mwendete mũnye mũtiũrugwo kũrehete okorwo tũkwenda tũgĩkũroe na inyuĩ ũguo tũrauga ũguo mũthi muone Ngai nĩgetha mũtikanauge gĩatĩrĩtwo mwende muone mpatane na Mungu akimbariki mfungulie njia zote guota ici mũrona njĩkĩrĩte na Biblia ciao ũhoro wa kuona ũndũ to tũtiuma na ũhoro ta ũcio mũthenya wa ũmũthĩ no kuona tuona muoka tũtekũmenya muoka nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ although ngurunga ndĩũragio mũndũ woka gwĩka atĩa nĩ tondũ wa mũndũ nĩ okaga na mission ciake no rĩu kuona umati wa andũ aya gacoka ngona thirikari gũkũ nĩ kũrigwo ndĩrarigwo katwĩkire atĩa katũthire atĩa hihi twahĩtia na tũtũrĩte tũkaga gũkũ rĩ kaĩ ũmũthĩ gũthire atĩa rĩu nĩ ndĩrona ti ũndũ umanĩte na kũrĩ Ngai nĩ ndĩrona ũhoro ũyũ ndumanĩte na mwene hinya gũkorwo nĩwe ũtũmanĩte atĩ nyũmba ĩno yake yũke hingwo kũngĩkinya nĩ mũkũingatwo gũkũ rĩ mũgwetha kũndũ kũngĩ gwa kũhoyagĩra kana mũgwĩka atĩa kũngĩkinya nĩ tũkũingatwo gũkũ tondũ tũtingĩkĩregana na maandĩko moigaga twathĩkagĩre anene aitũ aya nĩo anene aitũ a thirikari
kũngĩgĩkinya na nĩtũkũrutwo gũkũ rĩ nĩtũkũnyarirĩka nĩtũkwaga handũ tũngĩikaraga kana tũngĩthia gũthaitha Ngai ũrĩa mũtũra muoyo Ngai ũrĩa ũtũmĩte ona inyuĩ mũkorwo mũrĩ muoyo Ngai ũrĩa ũtũmĩte ona inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ mwote kũrũgama ũguo mũrũgamĩte nĩ tondũ ona rĩrĩa twĩ gũkũ tũkĩhoya Ngai nĩtũrũgamaga na anene aitũ tũkamahoera nginya president witũ tũkamũhoera aikare matukũ maingĩ na arĩko nĩ mũrahuithĩtie ciero twĩrwo tũtikoke ngurunga ĩno tũgĩikare mĩciĩ rĩu mwatũruta gũkũ rĩ tũrĩthaithagĩra Ngai witũ kũ tondũ ona rĩrĩa twĩ gũkũ nĩtũthaithaga Ngai nĩ tondũ wa anene aitũ inyuĩ mũtingĩkana rĩrĩa tũramũhoera maita maingĩ mũikare mawĩra-inĩ mũtingĩkana tũkĩmũhoera twĩ nyũmba ta ĩno mũtingĩkana rĩrĩa tũrahoera nginya nyũmba cianyu nginya mawĩra macio mwandĩkĩtwo mũtingĩkana mũtinjokeria kĩũria kĩu no mwende kĩci ĩrĩa ĩtũmĩte maũndũ maya mothe mekĩke ĩthuthurio na kinyire ndĩrahoya Ngai wa igũrũ nĩ mwakora ngĩhoya mwakora ngĩhoya ngĩrĩrĩra baba thiĩ na mbere no mwende kĩci ĩno ĩthuthurio nĩguo ndĩrenda kwaria thiĩ na mbere ndakorwo ngĩrĩrĩra baba igũrũ rĩgiĩ nyũmba ĩno ngoria baba nyũmba ĩno yahingwo rĩ tũrĩthaitha tũrĩkũrĩragĩra kũ na rĩu tondũ kĩci ĩno ti andũ arĩa me ngurunga rĩ nyũmba ĩno rĩ kĩci ĩno rĩ nĩtũngĩhoya ũrĩa concerned na makĩria ĩkinyĩre president na mũnini wake twende kũmenya atĩrĩrĩ kĩci ĩno rĩ kana yumanĩte na kũrĩ Ngai nĩ tondũ twaingatwo gũkũ rĩ nĩtwanyarirĩka nĩtwaga gwa kũhoyagĩra nĩtũngĩhoya thirikari yoe ũhoro ũyũ ĩthuthurie gĩkuũ kĩa mũirĩtu ũcio tondũ gĩtiumanĩte na andũ arĩa marĩ ngurunga. Asante. Tupandeni pale juu tutie pale. After 1 year, ona susu di mweri kuma mweri ithatu mweri wa gatatu mweri inyanya nginya mweri 23 iko kitu meandaliwa nikio tukite kuhinga bururi uyu ni Ngai anjaririe na mugambo nikio ndi guku ndiukite o uguo ngatiga nyumba kuma mweri ithatu wa gatatu mweri inyanya wa gatatu nginya mweri 23
Ngai araugire uria ekire 1993 kiria itoe kiari kuo 93 nikio ndendaga kumenya niki kiekire 93 mweri 8 wa gatatu nginya mweri 23 uguo niguo bururi uririte uguo atu mahoe na matige guthaka na Ngai uguo niguo kuri uguo niguo kuri kuma mweri cigana mweri 3 mweri 8 wa gatatu uria Ngai ekire 1993 niguo Ngai aranjirite njuke hoeni kuma mweri cigana 8 wa gatatu nginya mweri 23 wa gatatu uria gwekikite 1993 no ari ho 1993 uguo niguo ati bururi werekeire kuhana uguo niguo kubangitwo bururi na nikio twi guku tugiuka kurwa mbara iyo ni to ni mugambo wanjariirie kuri mweri 3 na nikio ni ndi guku ukuhanika atia tugituhe ndumiriri ithatha riu hindi yo mweri icio 23 mweri 8 wa gatatu ri niguo ndiroka kumenya uria gwekikite 1993 Kodu no korwo wamenya dina ko ndamenya gwake kiharagana 1993 uria kuhanie mweri cigana utiu ndugu ya ukuona ati no kwina bara bururi twambe tunyitire bururi tondu hindi yo naite tugithe tiguo bara thirikari yagarurirwo uguo ni kuonania niguo kwageire ki Ngai ukano ciama nyingi na gutigukorwo gwi guthaka ti guthaka nikio tukite guku turi andu Ngai guthaithana ti guthaka uguo na mwathi andu Ngai muthio na mbere na kunyitira bururi uyu na nikio turaruturwo ni tutikahurane mbara iyo na twaregaga na uitangi wa thakame maru ukaiha tuhoe ona tutire turathaitha baba Ngai tuhoe hawaini Tukuruta rekia maririo mambe mega uria marerwo Hamjambo. So niwasalimie hamjambo. Tumetembelea hapa kama kamati ya usalama ya Gatundu South. Kwa sababu hii area ni yetu, iko Kimuyu na mambo yote yale yanatendeka within the sub county ni lazima tuyaelewe ni aina gani. Hatukuja hapa na vita, tumekuja kwa upendo na tumekuja tuwasiliane na nyinyi na tuongee na nyinyi. Nafikiri sote tunajua vile kulifanyika wiki iliyopita. Mmoja wenu alikuwa amekuja hapa kwa maombi na kwa bahati mbaya akapata ajali na akapoteza maisha yake. Tuku tukiendelea bado uchunguzi unaendelea, isipokuwa jana upasuaji ulifanyika na ripoti ya kifo ikatolewa. Na ikatuambia kwamba yule mama alianguka. Aliteleza na akaanguka kule chini, akagongwa na mawe, akapasuka kichwa mpaka mwishowe akapoteza maisha yake. Na sasa sisi kama kamati ya usalama tukaona hiyo inatuhusu tena sana. Kwa sababu ikiwa watu tutatoka mbali kule tumetoka, tumekuja kwa nia nzuri ya kumuomba Mwenyezi Mungu, lakini hapo katikati mmoja wetu akapahatika akapoteza maisha, tukichelewa ama tukiendelea kukaa,
tunaweza poteza maisha mengi hapa. Ndio maana tumekuja, na sisi tunaelewa kwamba lazima tumuombe Mwenyezi Mungu. Lazima tuombe. Hata sisi ni waombaji, hata sisi ni Wakristo, na tunaomba kila wakati. Lakini ikiwa pahali tunaenda kuombea ni mahali hatari, ni lazima sasa na sisi serikali ijitokeze, imuokoe yule Mkristo ambaye anaomba. Hatutaki kupoteza maisha mengine kwa sababu ya kuomba. Na sidhani pia kwamba hiyo ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwamba tutoke kule tumetoka katika kumuomba tena tupoteze maisha hapa. So tunataka tuendelee na kuomba, lakini tuombee mahali ambapo ni salama. So kwa wakati huu tumetembea, hizi caves zote tumeziona na tumeona kwamba ziko kwenye mahali hatari. Kuna mahali hata sisi wenyewe tumeshindwa kupita, lakini nyinyi waombaji wengine mnajisqueeze mpaka mnapita. So tumeonelea ni vizuri tuondoke hapa, twende tutafute mahali ambapo ni salama tuombee, kwa hapa tupaache mpaka patakuwa salama. Na kwa sababu hii hizi caves ziko kwa mashamba ya watu binafsi, si mali ya serikali, hatuwezi kuchukua hatua ati tukafanye salama. Labda tuongee na wenye mashamba, ama nyinyi muongee na county government, tujaribu ni vipi tunaweza kupafanya salama, angalau mkija muwe mko safe mkifanya maombi yenu. Kwa hivyo hatukuja tuwafukuze muache kuomba, hata hivi mkiondoka muendelee kuomba. Na mimi pia kwa sababu ni Mkristo, naona Biblia inatuambia tunaweza kumwombea Mungu mahali popote. Sio lazima tuende mahali fulani ndio tukamuombe Mungu. Mahali popote, hata hapa tulipo tukiomba atatusikia. Tukiwa barabarani tukitembea tukiomba atatusikia. Ukiwa kwa nyumba yako ukiomba atakusikia. So wewe muombe kwa imani na atakusikia. Lakini ikiwa tutakuwa tumetembea, na hapa tukiangalia majority ya wale watu wako hapa, ni wangapi wanatoka Gatondo South? Nani anatoka huku kwetu Gatondo South? Wale nimeongea nao wananiambia Githurai, Kayole, Kiserian, tunatoka mbali sana tukija kuomba. Inaweza kuwa kuna vile tunajibika tukiombea hapa, lakini pakiwa pako salama hatutawaruhusu kuombea hapa. Na ndio inafika mahali unaona serikali inafika mahali, hata kama ni kanisa iko mahali pia sio safe, tunafunga kwanza pafanywe salama ndio twende tukaombee. So sisi tuko hapa kwa sababu ya maisha yenu. Tuokoe maisha ndio hata kesho muweze kuendelea na maombi, kwa sababu mkifa hapa mtaendelea na maombi kweli? So ndio tunawaambia kwa wema na kwa usalama, tafadhali tuondoke pahali hapa paangaliwe, kwa sababu ni mahali hatari kwa maisha ya binadamu. Hatutaki tupoteze maisha mengine. Yule mama alipoteza maisha yake, ameacha watoto wake, watakuwa wanalewa na nani? Hatutaki hata nyinyi muende, hatutaki hata nyinyi mpate hatari, mpate hasara. Tunataka tuendelee kuishi vizuri. So nitawaomba, tuko na mahali kwingi dunia hii Kenya yetu pa kuombea. Shrines ambazo zinajulikana, ziko salama na zimelindwa, zimewekwa vizuri. Endeni tafadhali tukaombee kule. Tuendeni kwa makanisa yetu tukaombe. Na Mwenyezi Mungu atatusikia pahali pote tutakapokuwa. So kwa saa hii hakuna mtu tutaacha hapa. Tutaondoka na nyinyi polepole, tutawasindikisha polepole, turudi kule tumetoka mpaka tujipange tutafute mahali pengine tukafanye maombi yetu. Ni sawa sawa? Pana swali lolote? Labda kutoka kwangu. Madam DC, inajulikana ni kwa muda gani hizi caves zitakuwa zimefungwa? Nitaiita indefinite. Na tukumbuke kwamba zilikuwa zimefungwa tena. Kamati ya usalama hivi tumekuja, walikuwa wamekuja tena na zikafungwa. Na tukaandika kabisa zimefungwa. Na kule tulibomoa gazi zile mlikuwa mnapitia, mlirudi tena kisirisiri na mkazirudisha. Kwa hivyo si mara ya kwanza tunafunga kwa sababu ya hatari hizi ambazo zimekuwa zikitokea hapa. Maisha yamepotea hapa. So hivi ninasema it is indefinite. Hatujui ni mpaka lini. Ni mpaka mipango iwekwe, tujadiliane na wenye mashamba, labda na county government, tuone kama panaweza kufanywa salama, pawe pahali pa kuombea. Asante. Unaweza uliza swali? Unaweza uliza. Mimi swali langu ni hivi. Mnaweza kutukubalisha tuwe tunakuja tu kwa masaa kuomba Mungu kutoka saa 1 mpaka saa 10, watu wote wanatoka, ni sawa?
naweza kupatia nini hiyo ruhusa? Nasikia swali lako. Lakini hata hayo masaa mawili ama lisali moja tutakupatia, usalama utakuwa umerudi. Hatari bado ziko vile vile. Hata kama ni dakika 10, hatari ziko vile vile. Kwa hivyo hata hizo dakika 10 ama dakika 30 nimekupatia ufanye maombi, hatari pia inaweza kutokea. Kwa hivyo kwa ufupi, mzee wangu, hatutawaruhusu. Na tukiomba serikali tupatie security kwa wale wanakuja kuomba, tuwe tumepatiwa askari mmoja nafikiri nilianza nikasema hapa mahali na kuelewa mzee, na ni nzuri na ninakuelewa. Lakini tumeanza tukasema hapa mahali si pa serikali, ni mahali pa watu binafsi, ni mashamba ya watu. Sasa hatuwezi kuwa tunatuma askari hapa wawalinde huku tukienda kuomba. Tumesema kwanza, this is not a gazetted shrine. Sio shrine. Kama shrine zile tunajua gazetted kule ziko, ukienda kuomba huwa kuna usalama kabisa. Sasa hapa hazijakuwa shrines ambazo ni gazetted ama confirmed. Ni mahali pa wenyewe, ni pa wenye mashamba. Tukianza kuwapa ulinzi itakuwa ni kama tumempokonya mwenye shamba lake. Asante sana madam. Serikali yenyewe ya nchi ya Kenya, na sisi ni wananchi ya Kenya. Serikali haiwezi simama na watu ambaye wanapenda kuomba. Ngoja mzee, sasa tumalize hivi tuseme. Hapa kuna mtu ambaye hana kanisa kule anatoka. Basi tunataka uende uingie ile kanisa iko karibu na wewe. Kwa sababu nyumba za maombi ziko nyingi. Tuko na hata vitu vinaitwa prayer centers, ile ambayo haibagui wewe ni wa kanisa gani, ni wa dini gani. Twendeni huko tukaombee. Mahali ambapo pako salama. Sidhani kuna mtu atakubali ama Mungu mwenyewe anaweza kukubalia uende ukahatarishe maisha yako kwa ajili ya kumuomba mwenyewe. So wacheni tukae pahali salama. Swali yangu ni hii madam. Kuko na mahali mingi ya kuombea, ndio? Iko Naivasha, iko Nakuru, iko Meru, iko Ukambani. Sasa kutoka hapa kwenda Naivasha, ati mimi naenda kuomba. Hebu tuelewane. Usiende Naivasha, nenda hapa Vincentian, nenda Kayole, kunazo ziko karibu. Na pia kwa nyumba yako nenda ukaombee kwa nyumba yako. Mzee, tusijibishane, nafikiri tumemaliza. Tumesema hapa hatutafanya maombi tena. Sawa sawa. Twendeni kwa makanisa yetu tukafanye maombi. Na Biblia inakuambia hata kwa nyumba yako jifungie uombe, Mungu atakusikia. Sitaki kuhubiri, lakini naona hivyo ndivyo tumeamua. Watu wote tuendeni, tuende nyumbani na hatutarudi hapa kufanya maombi. Sasa tutoke. Moji. Ukai mwana wao huko mtu aliye. Ikinya riria ndoya kundu guku ndoya atiriri barabara nĩ igũaga ngari nĩ mũkũreka njarie barabara nĩ igũaga ngari barabara icio nĩ kũhingwo ihingagwo kĩu nĩ kĩũria ndoria gwĩ thirikari. Twendeni njia ndio nĩ tũranyitana. Nyũmba nĩ imomokaga, nĩ itigaga gwakwo. Ikinya rĩu twarĩo atĩrĩrĩ, kwĩna fitina ya thirikari na kanitha. Niĩ media ndamwĩhoya ũguo mũhana ndiũĩ redio cianyu no tondũ redio ĩrĩa ĩthikagĩrĩrio mũno nĩ ya Inooro rĩ, korwo mwandũmĩra kabindio gaka kwa Inooro konekane na hebu ngari nĩ ucio ndĩmiunagĩra irio ndũraga ndĩmiunagĩra irio ti wa gatatũ mũgwĩtĩkia ndĩ mũnabii mweri 1 ndũrathira thirikari ĩkĩrutaga wĩra kwambĩrĩria kĩhumo kuma igũrũ kinya thĩ. Nĩngwĩra ũguo mũtiĩkĩre kanyamũ kau mwĩtĩkie ndirĩ na guoya. Niĩ rĩ ĩno barabara ĩkĩenjwo rĩ nĩ ndamwĩra na haha kĩenda ĩno bara ĩkĩenjwo rĩ ndiũĩ no ndamwĩrire ndamĩratha
Doria ngari tondu ngwithagia nduru kana ikahura nayo citiheragio bara nĩ mathia makarwo ma ngari tondu nĩ icio handu gũtirĩ hĩndĩ ngũthia irabu ciana kwĩra manyuĩte cang'aa makanyua kĩ makanyua njohi ndũrũ ithondeke ũru mũno na matihingaga, lakini Mungu mwenyewe ataweza. Mungu atasimama kwa ajili yake ya kazi yake. Zina tumekuwa tunajibamba wote. Kazi ya Mungu itafanyika. Hizi kwa najibamba Mungu wangu. Sisi wakati ni mara ngapi?